Runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo, maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na munyi iria ũingĩ wacio bũrũri-inĩ ũnyihĩtio nĩ aguĩmi. Gĩtũmi gĩa gwethana na munyi ici nĩ kumana na mũbango ũratwarithio na mbere wa ũtari wa nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ, iria mona maracitheca ndawa ya kũgonia nĩguo mahote gũciĩkĩra rũri matũ-inĩ. Mĩhang'o-inĩ ĩno, maabithaa aya marĩ na itanya rĩa kũmenya nyamũ iria irĩ kuo na mogwati marĩa macing'etheire nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa megũcigitĩra. I did not believe it myself. The number of rhinos I've seen in the last 2 hours, almost 20 rhinos, and all of them are black endangered species. Wongerereku wa munyi muthemba wa black rhino nĩ ũndũ ũcanjamũrĩte maabithaa aya a Kenya makĩhinyĩrĩrio macerage nyanjara-inĩ itiganĩte kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka iria irĩ kuo. So we want to encourage domestic tourism. Airstrip is ready. There's a sanctuary here. You can experience yourself with the rhinos. And yes, we are developing a program that even Kenyans can come and do ear notching on the rhinos as well. Kũringana na rũhonge rwa KWS, mwaka-inĩ wa 2020 gũtirĩ riboti ona ĩmwe ya ũguĩmi wa munyi yandĩkithirio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.